Ndereti gĩũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya no ĩthiĩte na mbere kwario nĩ atongoria rĩu kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩikia mũgambo wao. Kũringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, mũrunawe wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ maugĩte gĩturwa gĩkĩ gĩtirĩ ũtheri kuona kũrĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa wĩikarĩire gĩturwa gĩkĩ. Mwaragie na nyende mwĩre kĩrĩa thambo ĩkaga atĩa mũtigatinde mũgĩthiĩ ũguo mwĩhĩngĩce ningĩ 2027 mwĩkore ũgũkũ nja mũkĩina kwaya tũkĩmwethagĩra itĩ cia chairman ithe tiguo makorwo nĩ marebanga ũrĩa kwagĩrĩire tumuonie barabara ya 2027. Tuvoere thirikari ĩno kwa sababu ile kibarua iko ni gumu na ni mingi, na najua president akona kibarua no ni arutĩte wĩra tondu takorwo ti President Ruto bururi uyu ungimubũrĩre ngengere ati ũrathimana na Ruto vau wena wĩra wĩna kuko na kibarua bro kamũtetigĩte kibarua no nĩ tũgũkwĩra atĩrĩrĩ ng'ang'ana jambai nĩ kũng'ang'ana. No na kũrĩ ũguo atongoria gĩkaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga maugĩte ona kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na uge ndereti-inĩ ĩno rĩu makĩendekithia ona ngavana wa igũrũ gũkorwo ithabu-inĩ rĩrĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Gathigiriri Benson Ngahũ. Na ithuĩ tũroiga atĩrĩ andũ a Kirinyaga na mũnyite wega na mũthiĩ mũkĩbunjagia injiri ĩrĩkũ. Tũtirenda generation change, tũrenda gender change. Twendwa Kenya turenda ndo genda change ni undu ona ithuĩ twina ndwe twina mugambo makibanga kandi ciao mamenyo na ithuĩ twina gaitũ tugagaikia hau na tugagatetera. Mwena-inĩ wake mũteti Jimmy Wanjigi augĩte ndarĩ na thĩna na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua no gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩhatĩrĩirio na njĩra nene biacara gũtharara na anake kwaga mawĩra. Ndũmĩrĩri yake ĩgĩtũngio regani nĩ Gĩtarĩ akiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgunĩkĩte na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Mnaona giza ama munaona taa kwa uchumi huku mbele? Giza ama taa? Giza ama taa? Bas, hiyo ndio vita yangu na Ruto. Tutingiambiria kwaria ũhoro wa 2027 ona tutarutĩte wĩra kũrĩ raia ona mĩaka ĩrĩ. Koguo ngwĩra andũ atĩrĩrĩ, maica maneanagwo nĩ Ngai, ũtongoria ũneanagwo nĩ Ngai, na as we speak ũmũthĩ twĩna President Dr. Samoei William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua na gũtirĩ gĩtĩ vacant. Atongoria aya marĩtio hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkia Lydia Wanjiru Njũgũna ũrĩa nĩ nyina wa ũrĩa warĩ MP wa Mwea Peter Gĩtaũ itũũra-inĩ rĩa Gathigiri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.